Akiaria ciĩgiĩ mũtambo ũyũ mwerũ, munini wa kamicina George Obel augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria gũtigĩrĩra andũ othe arĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti rĩa VAT nĩ marĩha, ũndũ ũmwe na kũhithũria arĩa mehithanagia na kwaga kũhũthĩra mĩtambo ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ KRA kwa ihinda rĩrĩ. Then we should be able to find ways and means to be able to bring efficiency in the tax system, and particularly for VAT. And as a result of that is why we're having the ETIMS. ETIMS is electronic tax invoice management system. Kuringana na Obel, bururi ukoretwo kirogota igoti nini kurira kwagĩrĩire ukirigithana na mabũrũri marĩa tũrigainie ta bururi wa Rwanda, ona thengia wa gukorwo tonga wa bururi ucio ni munini gukira witũ, kuona Kenya turogotaga igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ 100 kĩa utonga wa bururi, gũkũ bururi wa Rwanda ukirogota gĩcunjĩ gĩa 16.9 harĩ 100 kĩa utonga wao. Harĩ magoti maya, igoti rĩa VAT rĩkoragwo rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100 kĩa magoti marĩa marogotagwo gũkũ bururi-ini, makirigithanio na gĩcunjĩ kĩa 7 harĩ 100 kĩa magoti bururi-ini wa Rwanda. Economy right now is 13 trillion Kenya shillings. A 1 percentage point is 130 billion already. So if you are talking about 3 percentage point, we are looking about 390, almost 400 billion. You understand that is the opportunity cost. That's what we are not collecting. And this annual, that we can be able to use the system and close that gap. Kuhĩtũkĩra mũtambo ũyũ, KRA nĩ marĩhotaga kuona indo cia wendia irĩ matuka-inĩ ma endia ĩmwe kwa ĩmwe hatarĩ gũthiĩ matuka-inĩ macio, na nĩ ĩrĩhotaga gũtara mbeca iria mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti kumana na kĩrĩa endia, kuona wendia kĩndũ KRA nĩ marĩamũkagĩra ndũmĩrĩri nĩ wendia. That tells you that there is a gap that needs to be filled. The gap, which is what we call the tax gap, is what we are not collecting that we ought to have collected, not by increasing revenue, but by increasing efficiency. The pilot for ETIMS. Andũ arĩa matanyĩtwo kwambĩrĩria kũhũthĩra mũtambo ũyũ nĩ arĩa matahotete gũkorwo makĩhũthĩra mũtambo wa ETIMS ũrĩa wĩrĩga kũrugũrio. Oho mũtambo ũyũ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ya Rwanda nĩ ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria thirikari kuongerera mbeca iria irogotaga ta igoti o mwaka, kuona nĩ ũtanyĩtwo kũhũthĩrwo kũgacĩrithia ũrogoti wa magoti mangĩ thengia wa VAT. Kuona mũtambo ũyũ ũrĩonanagia magoti marĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũrĩha ĩmwe kwa ĩmwe, rĩu thirikari nĩ ĩrĩhotaga kũbanga mathabu ma mahũthĩro mayo ĩkĩmenyaga kĩgĩna kĩrĩa ĩtanyĩte, mũgarũ na ũrĩa yetagĩrĩra ahũri biacara mendie indo ciao na matare kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũrĩha KRA. Currently what happens is that by 20th we are expecting taxpayers to file for the month before, and they are going to give line and lines of transactions that they did and upload into the system. But remember, when we are having the visibility of the transactions as they happen, we can be able to upload that quickly into your return, and we just ask the taxpayer to just confirm. Kũrugũrio kwa mũtambo ũyũ gũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na gũtabania mogarũrũku matiganĩte ruhonge-ini rwa KRA, arĩ nĩ hamwe na gũtiga wĩra kwa ũrĩa ũrarĩ Commissioner General Gĩthimbũrũ na kũũmbwo kwa bodi njerũ ya KRA, maya mothe makĩrongorerio kũhotithia KRA kũrogota mbeca makiria ma ciringi trilioni 3 mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.